Hi guys, orege ndacokereria muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo na ni mwihoko wakwa ati hari hothe uri we mugima na Ngai ni akumenyereire. Ni ndacokereria nigetha tutuike akwaranirie. Ndenda kwariria uhoro wa kindu gitago low sperm count. Ungihota kumenya ati wi mundurume ati wi na low sperm count. Ungihota kumenya ati wi mundurume ati wi na low sperm count. Iyo niyo topic ya muthenya wa muthi iria ndenda twariririe. Na ni andu aingi bauga Tata wa Ngogoyo ni wendete kwaria uhoro wa ndamurano muno, reke ndimwire arume ni gukua marakua. Kwina mbu tondu boy child ni gukua marakua. Ni wega guka kwariria haha uhoro wa maundu maya nigetha mamenye kana ni wega tukenagirire hindi iria andu aya megwitwo boy child marakua ni kindu ni marakua ni undu wa kindu gitagwo low self esteem. Tondu mundurume wothe hindi iria aremwo ni ndamurano, mundu ucio emenaga akenyerera akona ta atari mundu. Mundu ona angikorwo aiyuritie mbeca bengi, ona angikorwo na milioni cigana, ona angikorwo ni billionaire, mundu akorwo ndarekana uria kwagiririe kana ndarahota, mundu enyararaga akemena na akona ta atari mundu, akanyitwo ni kindu gitagwo low self esteem. Koguo ri ni wega kwiroria boy child magikwae ni low self esteem kana ni wega kumatariria uria mangihota gwika nigetha mahone. Na githe ti wega tumataririe uria wagirwo ni gwika tondu muturire wa ndamurano guti hindi igathira. Ona ithe tware muciana citu no cigeka na icio ciroka. Uyu ni undu wombirwo ni Ngai, koguo no mwaka njaririe na guti hindi ngatiga kwariria uhoro wake, guti hindi ngatiga kwariria uhoro wa ndamurano. Koguo muthenya wa muthi ndimunyite ugeni muno o haria hothe muri muigue mwi mucii. Origere murikane ino ni channel ya Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Na tutanambiria ni wega witikire gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa, uhinye gakengere nigetha hindi ndekira video igagukinyira uri wa mbere. Ucoke utengere kuria kwa YouTube, search channel iretwo Pendo TV. Pendo TV ni kwa ndimurehagirira tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri kuri andu aria mataramenya ruthiomi ruru kana mataraigua ruthiomi ruru ri ngamurumbuya na njira nene, ngamurehera tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri. Tengera kuria kwa YouTube, search Pendo TV, na wa search ni ukumikora kuo, ni ugukora Tata wa Ngogoyo kuu. Witikire gushare, kulike na gusubscribe. Utocoke uhinye gakengere nigetha ndekira video ri igagukinyira na ihenya. Ucoke ukirorera video ri wiroragire video igekate ukarikiriria. So karibuni sana muthenya wa muthi na muigue mwe mucii. Muthenya wa muthi ndimurikania tore ndimwiraga ati mundu wothe wina thina wa erectile dysfunction umuthi ni njukite na ni murona ndina nginya cuba nyitite. Ino ti cuba ro uguo, ino ni cuba yumite kwa Grass International. Cuba ino ikoragwo ina mai, reke ndimu demonstrate, ikoragwo ina mai thini, wikire mai mahehu thini, ndiendaga mai mahiu, na ina kanyamu gaka ungiruta ni ukuigua kanyamu gaka gakigamba thini. Kanyamu gaka gakoragwo gathondeketwo na kindu gitagwo alkaline, na utoria mui ati gutiri murimu witiragia handu hena alkaline. Murimu wothe ungiingira handu hena alkaline ndwikaga ati nduhotaga gwitiria. Gaka ni gakombe ka kuma Grass International. Gakombe gaka ungikenda ri no unginyire nigetha kahote gukinyira. Na gakombe gaka ri karahurana na mirimu yothe we wina murimu wa sukari, diabetes, cancer, ulcers, or whichever disease you have. Gaka gakombe ni karahurana na mirimu mingi muno. Tucoke mwena mundurume, boy child mwiraga nie tutigatigana na inyuĩ ni tondu wa ki? Ni tondu ni tukite na dawa iretwo manpower. Manpower ni yakuga atia? Mundurume wothe utokagia, mundurume wothe urugamia muti wake ukahora, mundurume wothe utakoragwo na hinya wa mandasho. Manpower ino irarora maundu maku mothe na ti kubahatisha. Dawa ici ciumite kwa Grass International, ni supplements ciumite China. Dawa ici tikorwo cia kubahatisha. Manpower wo mundurume ugereria kurumia ngari ikarega kururuma, ngari ndingiikuruka muikuruko, ngari ndingiambata kirima ni tondu wake, ni tondu ni yarimiro oyathi igathimika, oyathi ikahora, oyathi ikahora. Ni tukororete na njira nene. Ino ni dawa iretwo Manpower. Ino unginyua mwiri waku uambagiriria kurugama, ukona ni wambiriria kunyita riboti ni tondu uria ki, ni tondu uria muti ureka ati urarugama, ukarugama straight, ukarugama seni, ukahota kuruta wira uria gwikite uria kwagiriire. Ino iretwo
manpower. Koguo we mundume wothe wina thina, nginyira hurira thimu nigetha tuhote kwaranĩria nawe nigetha uhote kumenya uria ndawa ĩno ĩgwĩkate ĩgũkinyĩra. Ndĩna ndawa ĩngĩ haha, ĩno nao ĩretwo Rosti. Rosti nĩ yagwĩka atĩa? Rosti mũndũ wothe ũgĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo ulcers, ĩno nĩ ndawa njega mũno, na combination yao nĩ harĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo probiotic. Rosti ũngĩmĩtukania na ndawa ĩtagwo probiotic, ĩno nĩyo ndawa ĩrĩa ĩgũgũteithĩrĩria kũnina mathĩna macio mothe. We ũkoragwo na thĩna wa bloating, we ũkoragwo na thĩna wa ulcers, ũkoragwo na thĩna wa acidity, ici nĩcio ndawa iria cigũgũteithĩrĩria nigetha ũhote gwĩka atĩ, nigetha ũhote kũhona. Icio nĩ ndawa mĩthemba ĩngĩ. We nawe wĩ mũndũrũme ũrenda gũthambia kĩndũ gĩtagwo thakame, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo cooling tea. Cooling tea ĩthiaga gũthambia mwĩrĩ waku, no ta ũrĩa ngwĩraga ndingĩamba gũkũhe ndawa ũtambĩte gwĩka atĩ, ũtambĩte kũ detox mwĩrĩ waku, nĩ ta kwĩhaka maguta ũtekĩte atĩa, ũtethambĩte. Koguo no wambe ũ detox mwĩrĩ nigetha ũhote kũheo kĩũga, nigetha ũhote kũnyua ndawa ĩno ĩhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndawa ĩrĩa ĩngĩ ngwarĩria nigetha nyambĩrĩrie tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtikariganĩrwo nĩ atĩ ndĩrarĩria ũhoro wa low sperm count. Ũngĩmenya atĩa wĩna low sperm count? Ndawa ya mũico ĩrĩa ngwarĩria nĩ ĩno. Ĩno nĩyo ndawa ĩrĩa niĩ ĩndeithĩtie mũno. Niĩ kũrĩ hĩndĩ itarahotaga gwĩkĩra nginya mĩkanye, itarahotaga nginya gũthiĩ, na hĩndĩ ndahotirie ndawa ĩno ĩtagwo glucosamine. Glucosamine nĩ yake mũndũ wothe wĩna thĩna wa joints. We mũthuri wĩ hau wĩna thĩna wa joints ndũhotaga gũthiĩ, mũtumia wĩna thĩna wa joints ndũhotaga kumagara, mwanake wĩna mathĩna ndũhotaga kumagara, ndũhotaga kuoya guoko gwaku na igũrũ ũguo, ndũhotaga kuoya ciande nĩ ũrĩa citurire. We wĩna mathĩna macio mothe, wĩna thĩna wa arthritis, osteoarthritis ĩkũrĩte ĩgakũnina, ĩno ndawa haha ĩtagwo glucosamine. Ĩno ndawa ũngĩmĩhũthĩra ĩkũnina mathĩna macio mothe, na ndĩrakwĩra ũndũ wa ndawa hũthĩrĩte niĩ. Ĩno nĩ ndawa hũthĩrĩte na ĩgeka atĩ na ĩkandeithia, na ndĩramwĩra ndawa citũ ci cia kũbahatisha, ndawa citũ nĩ ndawa ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo we wĩna thĩna wothe ũrakũgia wĩgiĩ mĩrimũ, tiga kwenda gũikara na thĩna waku, kaba kwĩyaria, nĩ tondũ kĩhonia kĩhona nĩ gĩũkĩte. Reke tũingĩre topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩhota kũmenya atĩ wĩ mũndũrũme wĩna thĩna wa low sperm count, ũngĩhota kũmenya atĩ wĩna thĩna wa low sperm count, ũndũ wa mbere nĩ ũlucaga kĩndũ gĩtagwo sex desire. Ũkaigua ndũrenda gwĩka atĩ, ũkaigua ndũrenda, wĩna low sex drive, ndũrenda gwĩkana, ndũrenda ndamũrano. Koguo ũkaigua mwĩrĩ waku ndũrenda kĩndũ, mwĩrĩ waku ndũrenda. Ũngĩkona wĩna sign ĩhana ũmenye ũrahota no ũkorwo kwĩna ũhotekanu atĩ wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo low sperm count. Ndũrĩ na sperms, mwĩrĩ waku ndũrĩ na kĩndũ ra produce sperms cia kũigana. Ũngĩkona wĩna thĩna atĩ ndũrĩ na ndisa ya gwĩkana, atĩ ũrarara na mũtumia ũguo, ũrarora mwĩroreire, ndũngĩtamũra, ndũrĩ na hamu ĩyo, ũmenye rĩrĩa wona wĩna gathĩna kaya wĩna kĩ, wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo low sperm count. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩkũ? No ũkorwo wĩna mũtumia, nĩ wahikirie mũtumia, na hihi nĩ mwagire gũtanahĩrwo na mwana, no we ũblemaga mũtumia, ũgeciria mũtumia hihi nĩwe wĩna nĩwe wĩna thĩna, na rĩngĩ mũtumia waku ndarĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna, ndũciarithagia. Mũndũrũme wothe wĩ thĩna wa kĩndũ gĩtagwo low sperm count, mũndũ ũcio ndahotaga kũhira mũtumia ihu, mũndũ ũcio ndahotaga gũciarithia mũtumia. We no ũtũre ũblemaga mũtumia waku ndagũciaragĩra, nginya ũkamũingata, wahikia wa mbere agathiĩ, ũkahikia wa kerĩ agathiĩ, ũkahikia wa gatatũ agathiĩ. Ũngĩkorwo ũhikagia atumia ngĩthiaga tondũ matigĩaga ciana rĩ, ũmenye ti mũtumia wĩna thĩna, we nĩwe wĩna thĩna, na wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo low sperm count. Koguo ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũngĩhota gũciarithia mũtumia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ejaculation issues, atĩ ũgakorwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũraita, volume ya mbegũ iria ũraita nĩ nini mũno, sperms iria ũraruta nĩ nini mũno. Ũkona sperms ciaku nĩ ciekire atĩa, sperms ciaku nĩ cia reduce, ndũrahota kũruta sperms ũrĩa kwagĩrĩire, volume nĩ yeka atĩa, volume nĩ yathiĩ nĩ yanyihanyiha. Ũngĩkona hĩndĩ ciothe volume ya sperms iria ũraproduce nĩ yanyiha rĩ, ũmenye wĩna kĩndũ gĩtagwo low sperm count. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩona volume nĩ yanyihanyiha, menya wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo low sperm count. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũtarĩria
ni ugakorwo ni uraigua ruo ukambiria guswelia ni swelling ukambiria guswell kana ukona kawimbo nyei-ini ciaku in your testicles ukona kawimbo testicles-ini ciaku ungikona kaundu ta gaka wone ni uraswell wone ni ureka atia wone wina wimbo nyei-ini ciaku umenye wina kindu gitagwo low sperm count sperms ciaku ni cinyihanyihite na ndurahota kuruta sperms kana ku produce sperms uria kwagiriire koguo hindi ciothe ungikona wina tumaundu tutu ndataria wi mundurume ta wimenye muno na ucarie uteithio tondu no ukorwo wina low sperm count na ringi wingataga atumia ati maticiaraga no we niwe wina thina wa guciara koguo gwiciria hari mundu ndariria nigetha umenye maundu maya no ithui makoraga muthenya wa muthi ndimuririkanie oro ringi nie gutiri ndigatiga kwa ndimuririkanie oro ringi gutiri ndigatiga kwariria boy child tondu ni nyendete boy child na tondu ni magire mundu wa kumaririria no muhaka ndimariririe muthenya wa muthi ngukinyie hau ndimuririkanie oro ringi ni wanyu Eunice Nyambura and kana tata wa Gogoyo na njuka ha nigetha tutuike a guthama tutuike a guteithania hindi ya wateithika kiu nikio gikeno giakwa oro ringi ni wega gwitikira gushare like na subscribe thini wa channel ya tata wa Gogoyo na wona weka uguo Ngai ni egukurathima gukinyie hau shalom shalom shalom.